tutaraga kigo kya gai nikyo gitonagia njira na gikiriria twakihuthira ni tugukinyanira to our destiny ni ndo wake wa gwika kurigano ra gai witu aratwira wa guthikiriria na wa gwitikira gwathika tondu gai witu ni ukoragwo twariria each and every time na ndi yake na muno makiria tondu turathoma thini wa ifukuria thini wa Thessalonike the seron kwa bere turatho maharia murago ni ithano tuthome murari wa ikumi na ithathatu hau niho turambiriria tuigwe ni ati kiguo kia ngai kiratwiriria ikerekari turia bere na kiguo kia ngai giatwira atiriri ngehoka ni wahumbũria First Thessalonians chapter number 5 verses number 16 the seron kwa bere murago ni ithano muhari ni ikumi na ithathatu na ngehoka wi mitambo Toigwa ra gai witu aragitwira hwaini mwega atikenaga ihingo ciothe gai witu atwira tukenage ihingo ciothe tirimwe na rimwe every time we have to be joyous tondu ni gai watwira atikenaga ihingo ciothe hoyagai tigitheria wega ta wega turathio nawe meri ya mbere ni fasi imwe kenaga ihingo ciothe tukenere gai hindi ciothe na oho tuhoe tutegutigitheria niki tondu gai ni ora hena gitumi kiega na kiigani tondu rira wahoya rira watwarana rira wathiinanga you have all what it takes when you have Jesus Christ in your when you have your God in your life you have all what it takes for you to move on ati wina Jesu Kristo ngoro-ini yaku wina kiria giothe ungibatara nigetha ukinyanie to your destiny uguo ndukainaine uguo ndukorwo ni ati nurwarire ati ni ya korea ati ni wagire thayo na wina ngai na wina Jesu Kristo ngoro-ini yaku you have all what it takes that's why twero kenaga hindi ciothe hindi ra Jesu Kristo uiguaga ukena uiguaga wina githayo uiguaga wina riri wa magegania tondu wake wina Jesu Kristo na Jesu Kristo riria wina ke ngoro-ini you have everything Ato wako ni thayo renda Jesu Kristo enaguo okorwo ni gikeno Jesu Kristo enaguo okorwo ni utonga Jesu Kristo enaguo gutirĩ kĩndũ atarĩ angĩkorwo wĩ hau nĩ ũinamĩte ngoro nĩ ũkinyĩte mũico ũraiga rĩu no ndĩitire you don't have Jesus Christ in your life ĩtĩkĩra Jesu Kristo athamake mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha akũrĩithie agũkinyũkithie tondũ nĩ ngai wa magegania oho ĩgatwĩra atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ mothe cokagĩriai ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ ũguo nĩguo ngai endaga ethĩ-inĩ wa Kristo Jesu kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga tũkorwo tũkĩgaya na hwaĩ-inĩ mwega tondũ twoka gũcokeria ngai witũ ngatho atĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe regardless of what you are going through we are thanking our God for what he has done in our lives we are thanking him because he is our God he has been so faithful in our lives na nĩ atũrĩithĩtie agatũkinyũkithia agatũhumba thayũ riri ona gĩkeno gĩake na nĩkĩo ndĩraigua tu o kũmwambararia nĩkĩo tu ndĩraigua o kũmũgoca nĩkĩo ndĩraigua tu o kũmũtĩa tondũ rĩrĩa twatĩa ngai ũcio rĩrĩa twatwarana nake maũndũ maku namo maitũ nĩ mekũgacĩra gũtirĩ kĩndũ kĩa magegania ta gũcokeria ngai witũ ngatho